ya kedo. Nego Asante sana, kina mutenya mwega muno. Aya, bye bye. Alright, ocio nĩwe mũhotani witũ wa mbere etagwo Lydia Karoji. Lydia Karoji kuma kũrĩ mwena wa Kĩnũngi, kũrĩ mwena wa Naivasha. 5,000 Kenya shillings nĩwe akorwo akĩhotana na mbeca, na tuna ciringi ingĩ ciringi ngiri ithano. 5,000 Kenya shillings. Kĩũria tũtikwamba gũcenjia, tondũ ndakũhe nginya etagwo Liki.